Tariki ni 16 mweri wa kenda mwaka wa 2024 o haria hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri wa Inooro TV tugakunyita ugeni mitambo-ini ino ni tafarira ya uge waku o ta mutugo iria gukinyagira kwambiriria thaa 5 nginyagia thaa 7 tukerireria maundu matiganite maria marahutia bururi na umuthi ni miaka kana turathie na mbere na guthathaura maundu megie miaka 2 kuma hindi iria President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza yoire utongoria ni maundu maingi yeraniire kuri andu matiganite na makiria ikiranira ati ino ni thirikari ya mundu uria utuire ahinyiririkaga na akiuga ati riri ni ihinda riake gukorwo agishangarara miaka 2 thutha ucio ri kuri na mugaruruku tuonete na okiririkana muthenya wa Juma kiumia kihituku niguo makinyirie miaka 2 wega tariki 13 thutha wao kuoya matamu ma wathani mwaka wa 2022 na muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ito ya uge waku tugukorwo tukirora maundu mothe kuma ciiraniro kuma maundu maria mekitwo kuma maundu maria marathie na mbere na gwikwo oro undu mwe na ciiraniro o iria cirathie na mbere na kwiranirwo na muthenya wa umuthi tugugika na njira ya mwanya tondu tugukorwo na timu ya andu 5 aria mekinyetie thiini wa studio tukirorete kuma biacara tugathie uremi tugathie ukui nigetha tuigue mawoni mao mege maine na miaka 2 ya thirikari ya Kenya Kwanza ni ria kwa thiko ciothe jitagwo Gishimo Joseph thiini wa tafarira ya uge waku no gutiga mwena uyu na gathoni ni undu wa mohoro na nigetha tukorwo tukingire mwe kwemwe thiini wa tafarira ya uge waku ambiririe gutwandikira ugitwiraga wi mwena uriku. Kwa mukira mitambo-ini jitagwo gathoni wa jihia twambe tukumenyithie mamwe maria tukuhaririirie gukinyiria ihinda-ini riri na riri atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya marathie na mbere kwiyumba miahu-ini ya kiuteti yuthi kuma kaunti-ini cia Meru Embu na Tharaka Nithi nimeyumiritie kuruta mugambo wao mucemania-ini uria utafanitio mwena wa Chuka yuthi nimandikite na makidirete ati minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki atwike murugamiriri wa gicigo giki thirikari-ini niguo kureke ukuria wa tafarira cia uthii wa nambere. Feel compelled to issue this statement in response to recent political developments within our region and across the nation. Tuna support Professor Kindiki aweze kuweza kupeleka ajenda yetu kwa meza ya serikali. Tunataka Mount Kenya ikuwe respected as its own block. Meru to get development, Mount Kenya East must be free. For the people of Tharaka Nithi to get development, Mount Kenya East must be free. Twajiarie mwana wetu twamonkia na akula na mwana wetu Professor Kithure Kindiki gukirete kiha itura-ini ria kia ndege gicigo-ini kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua kurumirira gikuo kia mundurume umwe uria kurerikana akuite kumana na kunywa njohi thumu kuratwika ati Eliud Maina aumite mucii na agithie tauni-ini ya kia ndege hwai-ini wa muthenya wa Jumamothi na ihinda inini thutha wa kunywa njohi akiambiriria gutahika na muthia wa uhoro araguthukio thibitari. Yarokire 11 hau aroka na nyeni iria aratuite cia managu aroka aragithie aranjira ni ukuria managu muthi ndamwira ndikumenda ito ni maruru riu ndirio arathire kukiendia managu o kindu thaa imwe ri nirio ndirona ga TV ndirio ndaiguire murango wa ringo ku ndamuria no ndanaria ndaringa kuri ngithe ndiroka gukihingura murango kuhingura ndakirone rio ndamwira rio ndiniki araita thakame hau ha muromo-ini niwe murona itikite kuu ihumbeirwo gutahika thakame na manyama mani
ndamuria Eliud niki waria nikuhurwo acha niki ne njohi wanyua kwa mutonyi ndamuria na mai ndanyua kwa mutonyi riu hindi ndiramuonia uguo na ndirauga mbu Udoga abu riguo turetanire guku mucie he mwanake kazi ni ya Eliud urakoretwo ka arari na ngari riu turamwita maroka ru maramucugurikira maramutwara thibitari riu mamutwara thibitari ri na ithiru twaikinya turamba ru guthie ha muthuri wa cifu arahurirwo turerwo twambe tukore muthuri wa cifu turamwita na aroka na arona uria wothe kurahana nginya makumburu na nake cifu baadaye cifu nake aroka ruo kari no tura communicate naya magatwira ehe mario thibitari Eliud no aracugurikirwo riu twaikara oguo kuriaria oguo riu niguo finally maracokira maroka kindu tha 4 riguo tigitie riu makwa mara twe report ehe Eliud ri uhoro wake ni uthirire ucio ni mwanake munini urathire na aratigatwo na tunini na arakuire na aratahikaga thakame ogithemba giki na ona nyure ndagika nini muno ngakiona atiri korwo njohira no ithire ri ni no ngoro no njigwo ndina thayu ni tondu turiona ciana ire ndeu tukona tamata kurara tondu ru ni rucio ruitu nacio ndo tureta athuri aitu tondu ni wandu aria nini koguo ni turehoya ona CS wa internal security ni arute maguru ngunia ni oke ahurane na njohi iyo ni aririe agencies ciake kuma kwi ngao national government agencies na acoke aharirie ruhonge rwa borithi na tondu kwina tauni iria igacititwo itikendio njohi ri twina tauni ingi itagwo Chauri ni igacite ndikendio njohi twina Kamukunji ni igacite ndikendio njohi na irabu icio ciothe ni ciahingũrirwo tutingihota ruhonge rwa thigari rukorwo ndiruo rurathii kuoya mahaki nacio ciana citu no gukua irakua. Muingi wa kaunti ya Laikipia ni utetetie atongoria ni undu wa kwambiriria uteti wa tene makiuga handu ha gukinyariria ciiraniro iria meranire kiria mareka ni kwambatiria urugari wa uteti makiaria mari kuria mwena wa Nanyuki kaunti ya Laikipia ikaria ya maugite nikiha kuona ateti makigirira uteti-ini wa utongoria wa mwaka wa 2027 indi maundu mabata maria makonie mu Kenya matire marariririo ihware yakwa ni rimwe kirima ni tunyitanite atwi thutha wa Rigathi wa Gachagua tafadhali thie ibunge mwarererie mawira maria twamuheire mwarererie Wanjiko wa kawaida tondu ni mafio ni mugatukora 2027 na mutikonete ri kuraihu ndire kuraihu hakuhe muno tumere ithu atongoria ciothe na Kenya ni turamurora muno hindi ya finance bill no gutwamwirire na tukiaria na kayo kanere muno na tukira ginya president witu tukimwira andu acio ni kumuhenia maramuhenia koguo ginya maundu maya ma kinship ino no kumuhenia maramuhenia ni turamarora na hisi wakati wa siasa muthenya wa siasa ni ugukinya koguo ni matunengere kiria matwireire president Ruto kiria atwireire twita youth ni atunengere kiria atwireire andu aria mari ground marauga o undu umwe marauga kirima giikare kidanite kirima giikare kiri urumwe tondu urumwe witu niguo hinya witu na hatikire ndota gaja murori wa Inoro TV tafarira ya uge waku tukiuma thiini wa mohoro o manini maria marakihanekire muthiaine wa kiumia orondo mwe na maria marathie na mbere makigariuraga thiini wa bururi wa Kenya na muthenya wa umuthi tafarira ya uge waku ni tugukwirite hau kabere tugukorwo tukimika na njira ya mwanya tondu turenda gukuruhania andu othe thiini wa sector citiganite nigetha gutigirira ati ni twamenya uria maroya thirikari ya Kenya kwanza gwa kahinda ka miaka iri iria ehitukite mari thirikari-ini na turaiguire president muthenya wa ira agikigeria kuhoreria urugari wa kiuteti uria ugikoretwo kuona akauga mwaka wa 2027 we kuraihu muno makiria andu matigi uteti na nigetha makorwo makiingirira emwe kwa emwe thiini wa kuruta wira tha icio guo matigaritie miaka iri miaka 3 na ririkana mwiroreri no waranirie na ithwe kugerera namba itu ya ndomiriri nguhi iria ni 2288 ona kana Facebook ya Inoro TV
TV ona kana ya Gĩchimo Joseph ona Gathoni wa Njihia kuria uri angikorwo urimi niguo ukoragwo ukirehe utonga ku urimi ni urumbuitio na njira iria yagerire angikorwo ni maundu ma wonjoria ri wewe ta muhuri biashara munini ni uraigwa ta thirikari ikurumbuitie ta kuringana na uria yeranire angikorwo ni maundu megie atumia na kumahura njeki maundu megie mbeu njithi maundu macio mothe thirikari ni hotete gukinyaniria nona ugicamania na mwandiki witu wa mohoro ku maturaini no waranirie nake tondu no tugukorwo tugiuka ku maturaini kuigwa uge waku wegie miaka eri ya utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Na hatire ndotanga jaho mothe twina ageni kihiri thiini wa studio itu mwena uria ungi wa studio ithuĩ tugukorwo mwena uyu na Gathoni o githiaga na mbere na gutwandikira mwena uria ungi wa studio twina ageni atano aria mekinyetie thiini wa session ya Inoro TV na twina Evans Soba uyu ni wa ukui akiri haria ni haririe wega muthoni wa muya na kene wa kirio rondo mwe na muthathauri wa ndeto ciegi uteti karibu sana Gatiba Gitao muikari wa kuria Gatundu onake ni akinyirie negetha kwaririria ndeto eno yothe rondo mwe na Patrick Mutahi murimi woma na mutongoria wa mbeu njithi kuma kuria county-ini ya Nyeri rondo mwe na ndagitari Juliet Gathoni uyu nake ni murugamiriri wa ndeto ciegi wonjoria ntugukorwo tukiaririria maundu macio mothe karibuni sana thiini wa session ya Inoro TV na twambiririe haria thutha Gathoni twambe tuigue kuma kuri murimi Patrick Mutahi negiwe miaka eri ya thirikari ya Kenya Kwanza haria tugikinyite na kuma hingo ria twambiririe maundu maria mweragirwo na haria tukinyite wewe ta murimi ritho riaku riraheana marks cihana atia kuri thirikari ya Kenya Kwanza. Thank you muno Gĩchimo wabere ni gucokia ngatho tondu wa witwo guku kwa Inoro na kenjuge nie hakwa na arimi aria ngoragwo ngirugamirira ngoragwo thiini wa urimi wa sunflower abia na maritwa na ngeithi maritwa makwa ni Patrick Mutahi wa Muthoni andu aingi manjue muno ria ndari MCA kuria Nyeri ngirugamira mbeu njithi njuge ndamageithia othe eroreri Inoro TV kirogo kio muthi na njuge nyumire kuria witu Nyeri oro wega na andu manangeithi na ndoka na hinya gwe Gĩchimo njuge ati ithwe tarimi akuria witu Nyeri na Kenya generally we are very disappointed kana nitu maketio muno ni thirikari tondu kwi maundu maingi atwiriire ta ithu ni twamikire campaign muno ni wa kiama kia UDA na maitu promise na tugikorwo twina mwihoko ati maundu maingi ni magwika but no kiriro kinene muno gikuria macani-ini gikuria kahua-ini gikuria iria-ini tondu nitukoretwo na mathina macio na no twathi na mbere na kumona koguo ni marks iria ndingimahe for now tiga ma improve thaici marathaka 30% harĩ niĩ tuthie mwena ucio ngi kwi mundu gwetwo Evans uhoro wa rucini na we urugamirire mwena wa ukui hihi kuringana na maundu maria thirikari ya Kenya Kwanza yeranire ni urona ta ihingitie makiria mwena ucio wa ukui ni wega muno Gathoni maritwa njitagwo Comba ndageithia mwiroreri na kenjuge miaka iri ya thirikari ya Kenya Kwanza gutiri undu tuonete mugeni maundu maikarite uria mari ona makakorwo me momu riu gukira uria kwari tondu riu kwina mathina maingi gukira mbere tondu ndarora ofici kinya cia thirikari irarutira Kenya Kwanza wira no kuhinyiriria mubiashara wa matatu turauma thi tugoka mathina mathi tugoka mathina maiguru koguo ni kumu gukira mbere tondu nginya thaa ici riu kenjuge turate nginya biashara riu tioko tukiruta wira wa matatu tati nginya gutahwo nginya ngari tondu namo mabici mari marututagira wira ma insurance makina maria mangi uria mareka thaa ici matikite nginya advantage I think ngiciria ya thirikari ino tondu riu mokite makaregera makaga nginya gutundumira ithuĩ ni turahota kunengera thirikari kira giothe iratwitia ni turihite magoti mothe ni turihite bills ciothe cia every year ona ni makinyire handu magiturengangia system cia thirikari twinacio office thirikari cia county government twinacio ma office maitu kwa matatu wira wao o meta county na national ni tumarihite mabeca ciao ciothe na ni twikite uria wothe matwirite twike no riu twoka mwena witu riu tutire turateithika ona hanini
Thengio nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we ũrikĩrie na njĩra ndikeru. Tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ ndagĩtarĩ Juliet Gathoni, we wĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria, na angĩkorwo he ũndũ thirikari ya Kenya Kwanza yekĩrĩire nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũria mũhũri biacara ũrĩa mũnini. We wĩ ta mũtaaramu gũkinyĩria ihinda rĩrĩ, mwonjoria ũrĩa mũnini nĩ ateithĩkĩte, nĩ umĩte gĩkĩro kĩrĩa kĩa harĩa thĩ agathiĩ ona okorwo no ikinya rĩmwe mbere? Thengiũ mũno na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ rĩrĩa njĩrĩga studio ya Inoro. Ndahoyaga gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Kiambu, no makiuga matirenda ũhoro wa njogoo nĩ mamĩthĩnjire. Ngĩkiuga ngĩcoke ngarute wĩra ũrĩa Ngai andathimĩire, tondũ ngoragwo na PhD ya entrepreneurship na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na Kenya National Chamber of Commerce and Industry. So nĩ thengiũ mũno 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 nĩ kũnjĩta nĩguo andũ mamenye the other page ya mũtũrĩre wakwa. Wanjũria kana thirikari nĩ ĩrorete SMEs, na reke njuge SMEs nĩ very disappointed. Toria the fellow SMEs that have spoken here, tondu rĩu kũrĩa gwa Chamber of Commerce tũgĩkoragwo na sector ciothe. Kĩrĩro kĩa SME thĩinĩ wa transport, kĩrĩro kĩa SME thĩinĩ wa ũrĩmi, kĩrĩro kĩa SME thĩinĩ wa retail kana wholesale trade, kĩrĩro kĩa SMEs across the board kĩigũrũ mũno ihinda rĩrĩ. Rĩa mbere nĩ andũ arĩa mathondekaga mawatho. Kĩndũ kĩrĩa tuonete mũno nĩ kũhetũkio kwa bills iria cingĩ describe nĩ mũndũ wa biacara as oppressive. Na ona gwekwo public participation, mawoni ma SMEs ona mathiĩ maneana, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkoretwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa CIDP, thĩinĩ wa the sectoral programs cia thirikari, na arrogance nĩyo tũrona mũno more than anything else. So SMEs nĩ cira perform ũru mũno, na nĩ tũraigua twĩna ihoru atĩ ona taira twarora mĩario kũrĩa mũnene wa bũrũri ararĩ na kũrĩa mũnini wake ararĩ, mĩario nĩ ya kũrumana na nĩ andũ a kĩama kĩmwe, kĩama kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ thaa ici. So we are very disappointed. Okay, na nĩ tũgũcokereria ndeto ĩyo thĩinĩ na ũrikĩru mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere. Tũke haha mbere na twĩna mũikari mbere ya tũthiĩte kwĩ wakiri nĩgetha nake ageri gũtũigananĩria maũndũ. No twambe tũigue kuma kũrĩ mũikari kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ nĩgetha nake atwĩre ũhoro wĩgiĩ metaikari ũrĩa gũkĩhana gatiba gĩtaũgeithĩka, na tũmenyithie ground ĩrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ mĩaka ĩrĩ na ũngĩheana marks cigana kũrĩ thirikari ĩno. Thengio mũno Gĩcimu Joseph Mwĩna Gathoni wa Macharia, na reke njuge amarĩtwa njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro. Wa mbere nĩ ngwenda kũgeithia aikari othe a kũrĩa Rũbũri na Gĩtwe, Karatũ na matũra marĩa mothe marigicĩirie Gatũndũ ya mũhuro, na njoke ngeithie Honorable Wangi na Diso Wanja nĩ kũrĩa Kĩmarũri. Njoke nyingĩre ndereti-inĩ njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndarora especially bũrũri ũrĩa wũikaire rĩ, na andũ a gwitũ kũringana na ũrĩa ndĩraigua makiuga rĩ, ona niho rĩ, nĩ ndirona bũrũri ũyũ ndũikarĩte ta ũrĩa twerĩgagĩrĩra, tondũ wakorwo nĩ ta barabara kũrĩa tũragerera, barabara icio tũtũraga twĩragĩrwo citũraga ciĩkaga campaign, igacoka nocio cirĩka campaign mwaka ũyũ ũngĩ, yani mwaka wa 2027 nocio ciaterire gwĩka campaign. Hena barabara ya Kĩmarũri, hena barabara ya kuma Gĩtwe kũgerera Mũmbũ-inĩ gũthiĩ Kĩganjo, hena barabara ya kuma Kagema gũthiĩ Karatũ, na hena barabara ya Gaitegi kũrĩa gwitũ Rũbũri, na barabara nyingĩ ti thondeke. Rĩu rĩ tũkarora tũkona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathuranire rĩ, nĩ twerĩgagĩrĩra maũndũ maingĩ na thirikari ĩno nĩ yatwĩrĩire maũndũ maingĩ, no niĩ ndarora ngona atĩrĩrĩ, nĩ ta kĩhuhũkanio gĩokire tũkĩigĩria thirikari nigetha tweherie Jubilee, no tũtiagĩire na ihinda rĩa gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũreka. Koguo niĩ ingĩenda kwarĩria mũndũ wothe ũranjĩndorera
na mundu wothe uria batara maendeleo na ndaramona ingenda kumwira atiriri ugikinya mwaka wa 2027 ni wega tutwitua na ugi gita ora tutiuma tukinye mwaka wa 2027 gwenda gotwire uhoro wigie max ungihe thirikari no hau tukinyete ni mahe 2% haya na kero tuthie kwi wakiri na wakiri haha muthoni wa Muiya nigetha korwo agituigananiria ndereti no wega agitwire negereria wakiri gakero nigetha agitwerethere gatagati wa uhoro wothe wa Muiya ongirora thirikari ya Kenya Kwanza no horo ni wakiigwa ndereti yo yothe we wita wakiri ni njui ona ngithie cira-ine ni muroraga mwena uyu no karora mwena uyu ungi thirikari ino kuringana na uria urona mawega mayo nginya hau tukinyete na mauru mayo nginya hau tukinyete wikarire giturwa kia wakiri nyambe ndi yuge maritwa kwa maritwa njitagwo Muthoni wa Muiya na mombe mu nyite ngeithi nyingi kuma kuri andu a Nyandarua njukirire kiroko kuo ni njukire na turaga kiroko iria cikoragwo na mburi ndangioka ningiuma na aria magutwarite stage na ni ngwendaga kwamba kugeithia makinjirie ndaga kumageithia kou ndigacoke koguo ni ngwenda kugeithia Gladys Maina Duncan Mutuota Elisha Kibe MCA wakwa wa Githioro Mbae MCA ungi murata wakwa etagwo Mbogo Gwandaru Josh Mosh Mere Kamae Karae na my sister reke ngeithie my sister wa Ngari joke njuge atiriri ni ndari very passionate githura thirikari yo ya UDA ndageragia kwenderio na kunyuithio dawa ya Jubilee wakuona gutia ikarikaga tondu nie mundu agiokire na nguo ndune no kumuingata ndamuingataga uguo niguo ndari na wendi na tukienderio manifesto ndio kana ni murorete manifesto ya thirikari page 3 matwereire maundu maingi mama page 1 ni hari hagukionania ni manifesto page 2 ni bisha ya president page 3 nio ajirie gutwira ngano njega agitwira na pillars ithathatu imwe ya gukoro housing ingi gukoro agriculture maundu magiona tutanyitaga metagwo smart connectivity mama maundu tamacio agicoka akiuga ni akuheana independence ya thigari na borithi na IG akiuga ni akuheana mbeca cia judiciary no warora maundu macio mothe ukona ni ta ekire ogarie nginya ngari gukai mandikaga manifesto no manyuite kanyamu no amenya tundu warora ground reality warora kuria turi ni ndirona wega muingi tigate dollar twire kawega kau urakiona no korona kanini kawega kanini no tugire ati ni mara support Odinga gugithie AUCA tondu ni eta muremi wito ni ndirona farajeru fara icio cituraga Nyandarua guturaga fara iro iria Uhuru arehire president okete aka launch fara imwe maita matatu wito gutire kahua na gutire macani wito kuiria ni ndire ndaigwa ndeto ya Nyandarua ya iria kiariririo kana waru riu no nyende gukiuga kawega no amenya wega umagara mucii hakiganda mwereirwo haria gitire gioka andu agwitu mendagia waru na mbura ya thira ona gutire cooling plant arimi aitu ona iria ithwe ni aria makoragwo mahinyiriire uhoro wa iria koguo angi ni marakiona tondu ni ndirakeigwa andu akahua ni makihetwo kindu yo no goti kinene ni makihetwo kanini ona no maragitunyo tondu thirikari ya Uhuru egetiga kahua ni makimahete 2.5 billion no riu ndirakeigwa ni cirakionire maguru riu ni 750 million koguo ndire ndorona kawega kanene tondu mwaka wa mbere twambire kwirwo ni mambite gukora banks citari mbia tugikimahe mwaka umwe tondu nawe wagithama nyumba ndugietagirira ati no meno maka ukione kume miferethi ni rake ita mai mabati ange ni marakiura riu uyu wa keri riria ndiretereire ati riu ni hindi tukukura ta muingi riu ni maragithire mararungurana marageikara marakigayana thirikari riu ni ndionete kawega uyu wa muhe 2% ni no ndimaheire 18 ni kuga ati twina security tu ni ndirona ndungi na wita wakiri hihi tugithie na mbere ona thirikari cia county ona cio ni cibatie kurio ciuria nyingi turoria thirikari nene na ringi ona maundu maingi tio mabatie gukorwo magika thirikari cia county horo wigi mabarabara horo wigi indo icio ciothe na nigetha gukinyaniria kiroto gia thirikari iria nene ri tondu kwanyu gukihoka ona governor agurirwo na Kenya Kwanza ni atia matareka mabatie gukorwo magikira muingi wa kwanyu na ti gutetera governor na ti kumatetera ona uriku no amendu ngigia kabara utari mbeca uhetwo tondu mbeca ciothe cikiumaga kuma thirikari iria nene riu the last 2 weeks muona ni inyo memerekia mutirakiugo ria county itahetwo mbeca arutia wira Nairobi ona tiarihe agwito Nyandarua marihirwo 3 months ago
riu we ni urakienda gugikona ni urakienda gugia kabare iyo ya Maramu we no gugia kana ki tundu thina wothe urakiuma o hari iguru ucora ke uririkane andu aya othe mari ndundu imwe makiaria koguo ni muici na mucuthiriria tuguka kurewe bwana Patrick Mutahi urimi niguo munyiginyigi wa utonga wa guku bururi-ini ni wa gweta ati urimaga kindu gitagwo sunflower ndirarigwo angikorwo murimi wa kahua ni arateta murimi wa macani ni arateta murimi wa iria ni arateta we weta murimi wa sunflower ni atia wagirirwo kurumbuyo na ni wonete undu ucio na tiga kuma haria mutwe wa thirikari kuma guku thi ni wega muno jabe njugi ati urimi wa sunflower ni urimi turambiriirie oro mwaka uyu thiini wa kuria witu Nyeri na turi arimi tha ici ni twambiriirie turi arimi 600 tha ici ni hindu twathie kuhingia arimi 6,000 thiini wa kaunti ya Nyeri na no wega gukiuga ati ni tukoretwo tukinyitanira na thirikari na kuri uteithio turonire hau ni ngumihe maxi njugi ati kuria mwena wa Kieni na mwena wa Mukurwe-ini turaheirwo mbegu ni thirikari cia arimi aitu a sunflower gikundi kiria ndongorakia gia Mukurwe-ini Oil Enterprises na mbegu icio turaheirwo o murimi ni araheagwo bagiti imwe ya mbegu icio cia sunflower na niguo tuhote guthondeka maguta maitu ma kuruga tondu ungirora bururi witu wina thina muno wa maguta ma kuruga na turacoka Ngai aratuteithia turakorwo ni twahota guteithio ni NGO turagura macini ya guthondeka maguta macio riu ti thirikari iratuheire macini ni NGO iratuguriire macini koguo turambia riu kwi empower kuria macinani ta tarimi ya sunflower oho twambia kurima nginya horo wa bariki tondu riu kuria ni kumaga muno ta kundu gwitagwo na Irutia mwena wa Nyeri wa Kieni Gakawa na Rumoro kundu kuu ni kumu muno na kuu no turonire no tuhotire gukorwo tugiciria urimi ungi ta wa bariki niguo tuthondeke cosmetic na no uteithio ukona uteithio ucio no urimi ucio ni urimi utakoretwo kuo tondu kawaida tumenyete kurima mbembe boco icio nicio tumenyete indo citu cia kuria hari undu ndiraigwa Mutahi ukiuga ni ati onake Mukenya no nginya ribariba haria kwenda tondu muhetwo teithio tondu ni mwiyumbite ikundi-ini turaheirwo mbegu icio tondu turi thiini wa ikundi na turi organized na thirikari irona hari bata wa utunyitira na utuhe budget yo ya mbegu o kuma hau tutie tuona uteithio ungi but twina mwihoko ati ni maguthii na mbere na gutunyitirira turamahe mwaka umwe makorwo magitunyitirira because ni turamenya mwaka umwe wathira makwambia siasa koguo mahinda maya wajikuria wi haria thi mwihoko kana uria ngenda nyitirwo ni thirikari endo ya Kenya Kwanza ni ma empower with reality akoni fertilizer twa hope fertilizer ino ya rita riri uko fertilizer njega twai na challenge kimera kiu kingi twaheirwo fertilizer itari njega na no kiora kiona nginya andu amwe matiri thiini wa cabinet tondu ithue mahireta na rugano ya Gen Z ni wakionire ni twakiugire mawaziri amwe makiko makihera wira koguo ni twa hope ati fertilizer ile tukuheo kimera giki kia October kira turambiriria ni fertilizer njega tuma utuhe fertilizer ithue ta arimi tugucoka mihuko tuthie tugure fertilizer directly kuma kuri itali subsidized na ni 3,500 koguo no tugukorwo tukihinyirika na mbeca icio gutire no either matukombere kana magituhe fertilizer ino ya raithi haya ni tugukorwo tugicoka hau nginya ni uhoro wigi value addition ukiririkane murimi arimaga kana aruta wira muingi no hakinya haria ha thoko ukaingira kindu gitagwo broker ukaingira kindu gitagwo bei na maundu mangi ni tugucoka hari we no ndrenda kiuria giki kingi ngwendaga kuria Shomba oro ndu mwe na Juliet Gathoni kingi maine na ahuri a biashara uhoro wigi maguta kuongererwo bei nikio nginya inyue mwe thiini wa sector ya ukui muongereire nginya fare na maundu maria mangi tha icio guo tugithie na mbere miaka eno 3 iroka Shomba kuringana nawe thirikari ifatie gwika atia nigetha gucokia sector no haria yari tondu ona fare ona wega tondi muira ni ongererekete na njira nene Gacimo oria thirikari ingika itondu ndigikite ifatie kuingira thiini wa institutions iria hete wira wa transport taru ni nyonaga ministry ya transport kwina undu JKIA matengerete ku magathondeka kwa kwina meetings and what have you no ithue mwena witu wa matatu ungeigwa ni kwagia undu kiria tuonaga ni harassment ugakora taru ngari ni accident Migori
operation irehagwo Nairobi ni NTSA muthenya ngidira moriria atiriri mwagaga gutwara ku ngari cia nja cia accident ri cioraga andu othe mwaga gutwara kiria ku operation ku niki makoga guku ri kwina ngari nyingi magoka makara ngari cia town service ukamoria warora niki exactly mararora ri ukaga ukona ndwa ya kiria mekite na ni andu aturiku tondu last time ndari nao operation aida Australia hokira imwana cia NTSA nginya irari amira riu mararuta nginya ngari cito namba na mundu ucio ndungimwariria ona ndangiguthikiriria ni mukoragwo murumireire mawatho mawatho maria mafatie kana mokaga ona rakimuria ngari yo yanyitirwo ki taru ngari cio ndari nacio hau ri tongirina maratathi nginya ngari ni yakwa ri yandekeirwo tawa wa thutha wina crack tawa wa thutha koguo yitia ni riri tawa wa thutha riu tawa wa thutha ri ni ubatie kunyita ngari yo ni ubatie kumiuria ithe ubatie kumihe warning mundu ucio ni ageretie no matire hau ma defend mahitia me hau matwaras na moe mbia kuma kuri ithui koguo thina uria twina guo ri ona kendige kuingira o haria iguru biu institutions iria icierungurwa ministry ya transport hau niho mathina maitu makomete to mathina ma mundu wa matatu wothe either ni insurance ministry ya transport ni vati gukorwo igicugurikira undu ucio ketuge hau thutha ya kire ministry ora kire kuoda na tuteithia kejuge na tuteithia twino gechiri mweru riu tukiriona mwihokoi tutire turate mwihokoi miaka eno etatu ni tukirorete turiona mwihoko to tugituragia mwihoko ithui thirikari yokaga ikahituka turiona mwihoko ona uru Kenya thira turiona mwihoko twatigona mwaga na matanya ona tha ici ri tuguona matanya miaka eno etatu rajuria gicimu no ndarora tukumona matanya na tugithimwa no ri ungi kwi ndagitari Juliet kwina mibango igitwo ya kurumbuya andu aya gakorwo ni gukinyaniria tarakinyanirio kana gutire no ndu ubangitwo wigie mwonjoria uyu munini na ni ugire uhoro wigie mawoni mao kuoyo twana korwo na ndereti nyingi no kaigwa akenya makiuga ona mawoni moyo moyagwo tondu ni watho no kuma hau hatiri undu ungi ukoragwo kirumiriro. Thank you muno Gathoni Tugo wetagwo ni Gathoni tani nikatuhuanaine ni muthaka tawe niguo watho uria uhana wagirirwo ni utanahetukio andu aria metagwo stakeholders ukorwo machangiire ugirora private sector kana haha wonjoria-ini kwina mawatho mega mokite na kwina mawatho ma kuhinyiriria mokite no kiria muno kiragiria twage kuona impact ya initiatives cia thirikari ni stakeholders othe gukorwo matari involved. Tari for example gutire sector itari na fund thaici as we speak na ni undu mwega tondu thirikari ndikikaga biashara ikiruta wira na private sector but ugakora financial year irathira fund ni cikiritwo okorwo ni sector ya mai kwina water services trust fund na ni heagwo mbeca nyingi okorwo ni agriculture kwina funds aga ithatu then kwina donors kuma more than 10 donors marafund programs thini wa agriculture but information ikaga gukinyira aria magirwo ni ku benefit kuma kuricio so financial year gikaguthira ukona donors matina implement na wananchi ona matina menya tucoka kuona auditor general athondeka report akauga kwari na allocation kiasi fulani no absorption irare 20% 30%. The same applies to budget on atasha county uri okuritie kiuria ya county ni dana koro di minister thirikari ni twari na Muthoni minister wa trade Nyandaro ndari minister wa trade Kiambu koguo ni twacamanagia maita maingi muno ukona ni waheo budget ya milioni 200 milioni 500
ona ria ndari minister wa barabara ndaheagwo budget ya 1.2 billion no ugikinya muisho wa mwaka county assembly gakurehera report ati absorption rate ni 30%, na niguo ona wabici yaku ndikoragwo na ginya cai gutiri, no ni urakiuzwo ati nduneka atia nduna absorb budget. Koguo absorption iyo ya budget ni affectaga afanyi biashara muno na nikio thaa ici turathomire report ati pending bills ni dikana ni 500 billion besha nyingi, so shige release niguo budget ituike absorbed ni afanyi biashara makurihwo na ni makuhota kukuria biashara ciao wega, ni makuhota ku provide employment na ni makuhota gukuria the local economies. So twina thina policy na systemic na legal, and at the same time twina thina socio economic korea mashinani. Okay. So kwina disconnect on disconnection between policy and practice. That is the biggest problem we have in Kenya. na ndaigua na waraise kindu kiega muno makiria nitugucoka kuri we na ningi nitugucoka nginya kuri murimi kuri mundu wa biashara ya ukui na nginya twina muikari oro ndo mwe na wakiri akiri wa Muiya kuma kuri county ya Nyandarua. Tugicoka riu tugukorwo tukirora hau tukinyite ni hatukinyite na turorete na kutufatie kuya makinya mariku tugithie na mbere. Gathoni ndiramenyithio ona mashinani kwina uge no nginyagia tukare tukiroraga ona wewe muikari wi otari guku studio urauga atia na ni Max Shigana urahe thirikari ya Kenya Kwanza gukinyiria haha, na no ndirona no urathie na mbere na gututumira ndumiriri na no tuguthie na mbere na gucirora twire we urahe thirikari ya Kenya Kwanza Max Shigana. No kwa ihinda riri tukuigwa uge wa muikari wa county ya Kiambu tukireherwo ni Charles Gikuga wa Kariuki. Kwiragwo o muthenya na ikereka ria ruhia na gugikinyiria ni riu ni miaka iri kuma hindi ria Kenya Kwanza yoire utongoria na makianjia guthamaka. Ungikia thirikari ya Kenya Kwanza kabiru ri ungiuga atia? Wa mbere ni njitagwo Diko Waweru. I'm a former mayor of Nairobi. I've been in the game since we brought in multi-party. We are very bitter. Tuiguaga members of parliament nimeongera mushara, tukaigua members of parliament nimararia CDF niongererwo, na nitoe how all these things happen. To me, we have achieved very, very little. I've been trying. There is a time I was to meet His Excellency the President na mubango cio ni wakibangitwo. But I want to tell him he must shake off and do I know Muhakamadi. Personally, I know His Excellency Bwana Ruto. Given good environment, given support, no, nikoru pio na ni wega kumwira nikoru. Riria gwe koru tukoiga ni koru. Koguo ri tiga hihi ungumania ni maundu mariku mangi ungienda thirikari ino imurike? Undu uria munene ni atiriri, ungumania neo key destroyer is the elephant. Is the elephant in a China shop. Todo kendo kerea kiabata muno kia bere. Wabera mwabe malirikane manifesto yao. Ne bottom up. We have not seen bottom up working. Tubeja turia maraheani yetu nini ate twa ko support adwetu. It is too little and it has not been effective. That is the truth. So mine is to beg the president and his team to look at the welfare of our people, health, starting with health, then education. Infrastructure. Mathodekere ciana citu education system
iria igutwara our education system to another level. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũikia thirikari ya Kenya Kwanza kabiru nĩguo maũndũ marĩa mangĩhota gwĩkĩka kwa ihinda rĩrĩ matigĩtie mĩaka 3 ya wathani makorwo makĩrorwo wega. Ũcio nĩguo uga witũ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Aya tukima kuria kaunti-inĩ ya Kiambu na wakĩigua andũ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ maingĩ tu marĩa magĩkoretwo magĩtetia mũingĩ na no wega nginya matwandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe. Na maratwandĩkĩra nĩ tũgũthiĩ tũkĩhutagia imwe cia ndũmĩrĩri icio. Nĩ ndĩrona mũndũ ũrauga etagwo Mĩano kuma kũrĩa Karati na kaunti ya Nyĩrĩ arauga ithuĩ tũrenda kũrutĩrwo wĩra tũtirenda ng'ano nyingĩ. Wangari kuma Kĩrĩnyaga arauga thirikari ĩno nĩ cenjetie tieria we acagũrire. Na Kanyi kuma Kĩmende irauga kuma thirikari ĩno ĩingire mũhũri biacara mũnini no gũthiĩ arathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Haya tũkĩrĩ na ageni thĩinĩ wa studio citũ thĩinĩ wa tabarĩra ya uga waku na no wega we ũrathiĩ na mbere ũgĩtwĩroragĩra tũcokererie thĩinĩ wa ndereti itũ no wakĩiguĩra bwana ndenda gwĩta Muthoni bwana Muthoni. Haya wakĩiguĩra Muthoni wa Kiri na nĩ mũthathaũri wa ũteti ũrĩa aikari kũrĩa Kiambu marakiuga ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ndawa mathibitarĩ-inĩ na maũndũ mangĩ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. Kaĩ thirikari cia kaunti cibatiĩ kũũrio ciũria irĩkũ tondũ tũroria o thirikari nene? Oguo my colleague Juliet auga ndarĩ waziri kũrĩa Nyandarua. Koguo nĩ njikarĩte cabinet na nĩ ndutĩte wĩra wa waziri na nĩ ngoretwo na department. Kwĩ kaũndũ getagwo budgeting kuga atĩ nĩ twaikara atĩ kwĩ mbeca tũrecirĩria tukona. Ti mbeca twĩ nacio tũrecirĩria tukarogota tukona. Kauga gacoka gaitwo appropriation. No gwĩ kaũndũ kangĩ getagwo disbursement. No tũbange atĩ nĩ tukona 4 billion. Na 4 billion ũgekĩra kĩgĩna gĩa trade kĩa thibitarĩ kĩa agriculture. No disbursement ĩgakorwo nĩ karũgano kangĩ tondũ disbursement mbeca ciothe cia account cia rogotwo cithiaga consolidated fund account. Ciko kani nĩ ndarogota Kĩrĩnyaga nĩ arogota Ngau nĩ arogota account ĩyo ĩkoragwo i Central Bank. Cio mahau we ũrĩa thirikari ĩrarogota nĩguo ĩragaya. No ngorwo atĩ niĩ mabuku-inĩ nĩ ndandĩkĩirwo ta andũ a Nyandarua ta mũikari wa Nyandarua nĩ ngaheo 4 billion. We 4 billion ũcoke ũrute mĩcara ya 2 billion. Rĩu nĩ wagĩtigara na development ya another 2 billion. We ici 2 billion ndũrekĩrĩrwo account all at the same time. Ina financial year ya mĩeri 12 ure o mweri nĩ ũraheo mbia. Ona ũkĩheagwo kamba kũrĩha mĩcara no kamba kũrĩha pending bill tondũ kwĩna andũ makũrutĩire wĩra last year. Unaona dawa nĩ cikwaga tondũ yes nĩ ũgũgĩ procure tondũ ningĩ ndũgĩge procure ũtarĩ na mbeca ũmenye ũrĩa ũkũrĩha nĩkĩo twĩna gathĩna kau ka pending bill. No wa procure ũrĩcoka ũrĩhe atĩa ũcoke oho wĩ gathoni ũmwĩre no ũrenda dawa ingĩ. Yes nĩ kwĩna thĩna county na ndirarega. No ngauga atĩrĩrĩ county nĩ mwana wĩna baba na nyina national government. Na nikio twina Senate tondũ wĩra wa Senate nĩ ku make sure atĩ one ya oversight county na nĩ arũĩrĩra atĩ mbeca ici cikinye. Koguo no kĩmakuithagia mahĩtia wa mwega nĩ ũciro wa mwega na wa mũru tondũ ti county cirarĩra cio wika nginya parastatal citirĩ na mbeca. Kwĩna budget tũgatinda tũkiuga twĩna budget ya 3 trillion macio nĩ maratathi. Mbeca citũ baribari nĩ cigana cirakinya county. Na kwĩna onokorwo ti othe orue ningĩ kwĩna iria ciragĩkinya cigakĩgĩa magũrũ. Wĩra ũrĩa cibataire gũgĩka cigagĩthiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Nĩ ũhoro wa ungumania. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Tuge kuma kũrĩ mũikari kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ Gatiba Gĩtaũ. Ũhoro wanyu wa mũingĩ mũrauga atĩ thirikari ĩno nĩ ĩrahũthĩra mbeca na gĩkĩro kĩnene mũno. Na no ngwenda Gatiba o hau ũtwĩre nĩ waigua ũrĩa bwana no wangwatia waingira thĩinĩ wa mũtego. Madam Muthoni auga nĩ atarĩria ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra. We weta mwananchi wa kawaida nĩ ũkoragwo tarĩirio ũguo arauga kana waiguĩra haha? Reke njuge niĩ ndĩ ta Gatiba niĩ ndaiguĩra haha tondũ reke njuge thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩnayo thirikari ĩno kũringana na ũrĩa kũhana macinani na ũrĩa twerĩgagĩrĩra nĩ tũrona kwĩna thĩna mũno tondũ na kũrĩa macinani nĩ tũrĩmaga kahũa na macani na to mũthĩ ngĩũka nĩ ngwĩrĩtwo kũrĩa Gacege arĩmi nĩ magomete matiratua macani kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo Gacege
na Kaibere na matura maria marigiceirie riu ri ndathikiriria mwananchi wa kawaida na kou njari ndiraigua gitara kabego na kamwe ekirwo ni thirikari ndiraigua kiriro na kiriro giki ri gitiramenyeka gigathira ri na thirikari ri tondu nitumiendete na nikio twamicagurira ni kumienda ri kindu kiria reka ri twamithikiriria wega ri na twamitegera matu meri ri na twathikiriria mutongoria wa bururi hamwe na cabinet yake na atongoria aria angi amagavana na ma MP ri turaigwa tukirwo tumetenga tunapanga riu tutirenda kutengewa turenda kufanyiwa turenda gwikirwo riu ni tuiguite kutengewa muno riu turenda kufanyiwa tuone wira ukiruteka tondu tutigetie miaka 3 nigetha githurano gia 2027 gikinye no ni turona miaka iyo iri ri thirikari ikoretwo wira-ini ri ni turarora tukona tiga kuhagurana na maundu mangi ma bara na irumi na gucokaniria tutiri wira turona ukirutwo riu ni turakarite muno na tukona atiriri kura citu ri tondu twokirire tene ri tukona ta tutarutire wira uria wagirire tondu ikinya ria kuria MCA ciuria MP ciuria governor ciuria mwetaikari ithu tutaikariaga tondu ya muhuro na ya rugongo na matura maria marigiceirie kou kinya kia bukaute yothe na bururi mugimari ni turagia MCA witu kana turagia MCA aitu ciuria no maugaga atiriri barabara ino nituguthondeka kwanja teyo ya kimaruri ona marima mahana ta mangemeria mundu na mahana ngari ithiaga ikirugarugago na mikorofia rikoretwo ikiumirika na iria na ki riu tuoria tukerwa atiriri mbeca ri itire irarekererio ihi akakwina bara riu ri bara ri na ithuire tiokanira riu tuoria tukerwa atiriri ati he mbeca itarekereirio nikio tutaraka atia tutarathondekerwo maundu tugakirigwa atiriri mbeca ici ri na no turaruta magoti ri kaiga kirekererio ri tondu ithui bata bitu niturutirwo wira uria kwagiriire iria ririhwo wega ta riu nie ni ndikahwa ndaheirwo ni baba na kahua kau na ndirecira gukamunya hande thara tondu urarora atiriri kahua gaka ri ta riu he hindi twarehitwo 110 wa muguma hingo ya utongoria wa Uhuru no oro riu turarihirwo ciringi 70 ukarigwa atiriri mbeca ici irathire ku na twathurire thirikari tugecia atiriri kahua gaitu ri ni tukurorerwo wega macani maitu ri ni tukurorerwo wega barabara citu ri ni tuguthondekerwo riu koguo ri tukarigwa atiriri mbeca ici twiragwo itire irarekererio ri na miaka iri ni yathira ri tutigitie ta turi ona ni ta iri na nuthu ri kaika kirekererio ri kana tugutura twiragwo ni ikurekererio titire irarekererio miaka 5 ethire o tukiragwo atiriri mbeca itire irarekererio koguo ri ithuĩ ri ni wira turabatara tutirenda maundu maingi kana ng'ano nyingi tondu ni twathuranire ri ndungithurwo ucokio nine miaka 2 ukiuga ati mbeca itire irarekererio koguo ri na no urakiheo mucara bita MCA gatiba no tugucoka kuri we no uguthie na mbere na kuiturura kamunya kahwa na ni igai ndukambe gukamunya no reke turi hau hegie urimi tuthie kwi mutahi no akorwo gitaririo horo wigie urimi wa sunflower na urimi uyu ungi wothe tukiurora otogwo gicimwe gutaririe kiria kiunaga murimi nete ni arimire ni aitirire mbeca ciake ciothe hau no okorwo ni kindu ta waru ngiarie cia waru na nde wa Nyandarua ingiaga kugethwo ihinda riria riagirire ni athukira mugunda na koguo kiria arimi meragirwo mwaka thutha wongi ni uhoro wigie guthondekerwo iganda cia guthondeka waru ici undu cingiikaikara kana cithondekwo kindu kingi kumahe mbeca makiria sunflower ni mweyumba ikundi ni mwambiriria kurima kwina iganda cia iria ciagirirwo gukorwo cikimuteithiriria kuria matura-ini thengio muno njugi ati broker ni mathukitio urimi na njira nene thiini wa bururi uyu na urimi uyu wa sunflower no urimi uyu wa bariki turathondeka cosmetic kiria wikite tutorimi uyu tradition tumenyerete koguo turaura approachire ta gikundi ya sunflower turaura approach na different approach ya contract farming ati nie ni nguhanda sunflower mugunda-ini wakwa ndi guarantee ngaheo ciringi 60 thutha wa mieri 3 sunflower yakwa yakura ni oil processor nake oil processor ri ni arenda raw material koguo ri oil processor wa cosmetic maybe hako industry no ndikwenda kweta makamboni makoragwo makiruta maira macio but no kuga atiriri ni kuri andu industry ile ikoragwo i process maguta
ma kuria na maguta ma kwihaka koguo ri acio nio customer itu niguo tweherie broker ri we are having a contract farming iri ati raw material processor ni akagira na ni murimi ri ngakorwo secure ngirima koguo ni ndarima sunflower yakwa ni ndiramenya sunflower no thutha mieri 3 ndagetha ni goka igirwo ne kagirwo na ciringi 60 same to bariki ya uthondeka cosmetic bariki no ni ndarima ligatwara thoko shaka kana ndware mathoko maria maki uria tumenyete gutwara marigu na nduma no gatwara processor ona akagira ginya migunda-ini tondu they have good logistics ne makugira ginya center-ini tigo kiuga mutahi thirikari ni hotithitie biashara yo kuruta tondu kuringana na uria aratariria araiguika we ni iganire wauga mundu uyu ni kugira ni haria itaiganire na thirikari ni haha processor mariho na customer mariho neyo niyo kindu kia bata hari thoko ya murimi both for sunflower na kindu ta bariki but haria thirikari iratufiruna muno ni account ri ni extension services okay how no national go wira wa thirikari ginya ria ndari MCA turaturaga tuheaga agriculture department besha ma provide extension services kuri murimi tondu murimi ri ni arenda guteithio horo wa pest management niguo yume iri nyingi but kwina mirimu iroka murimi ndoi murimi athia ginya research institution ici cia agriculture guthoma kumenya hari pest ino ri agrovet athia agrovet ne o marenda kwendia dawa cia kuhura but they are not giving extension services to the farmer na hau ni turafirwo muno na no njurie ginya governor witu make sure that officer aria enao thirikari-ini yake agriculture niama order maikire gambuti mathie mashinani na mafacilitatwo tondu ngari cieko nyingi cia county mathiage migunda-ini kurora arimi aitu na niguo arimi aitu mahote gukorwo makiheana yield iria njega otherwise makwa bad murimi mambie guteta gutire mbeca tondu murimi agwika productivity kiganda kiaga raw material igotire kaumako na by the way ne point njega muno kuma kuri mutahi extension services muno makeria ne thirikari cia county na no mugitikiraniririe na nie cibatie gukorwo cikimatuma kuria mashinani twambe tucoke haria he Shomba uhoro wigie ukui inywe biashara yanyu ne ya mbeca cia o muthenya iria mundu arathukuma akua na maundu maria mangi mothe tutuire tuiguaga uhoro wigie hongo barabara-ini uhoro wigie mabarabara guthuka ngari cianyu cigathuka na maundu maria mangi ndagika ino mweta ikundi ni atia mungethie mwire thirikari turenda gwikirwo maundu maya kahinda gaka mutigaritie nigetha sector ino icoke haria ibatie gukorwo ona kana kumithondeka makiria na meragwo ni nyu muhotithagia ungumania na njira iria nene biu tondu uthuthuria wekwo maabitha a traffic monekaga nio makoragwo makuite federa no muheani wa ihakire no wega gicimo urwa mahaki matatu-ina tutiaragia thiko ici acha ona netawa tuikire watho riu ni ta kawaida aya gato tira tukihomania naguo acha riu ni agire parts no tuoka thini wa biashara itu ri heo kundi uraria ikundi tari kurari na mucemanio na Ivasha wando gikundi cia matatu ya associations na thirikari na ndiaririo horo cio handu hangi ndari media to ni ndetereire mauma matwire uria mauga wakuma undu wakumakania ri ati tutire turamenya niki maririe niki maragiriria no maikarite thi mariririe ngari citu mwari na andu mamurugamirire associations cie kuwetagwo na mata mari na mata ni ikundi ni association mugwanja iria ikoragwo itheine wa thirikari riu ni thirikari irutawira nacio those associations iria ikoragwo igiturugamirira ithui no riu ri ugakirigwo atiriri riu makinyire handu marugamirira thirikari na tari uria mararirie matinatwira ndio mundu mwera muria mwakiuga ati twaramenya ndiragiuka na guko murakiugire ati at least no kuhe gicimo gutiri undu aranjirire uhoro ucio urathirire na Ivasha na thirikari ndinaria ona gutina korwo kwina press briefing yani twindumaine turi andu a biashara a matatu tondu aria mabati guturugamirira matiturugamagirira ndiwe niki mekaga by the ndamenya niki mathiaga gwika kwa thirikari tondu mathina maria twina mo thiini wa matatu kwina ciama iria ibati gukorwo igitetera maundu ta maya ndirarira umuthi na riu ciama icio gutiri undu ciugaga
Pogo tukoro tweduma-ine mundu aruta biashara uria mundu oyi bora nwariha magoti ma thirikari na nwang'ang'ana ngari yaku na sako yaku make sure ni eka ka benefits todo uria tukoro tugiciria thiini wa kiria ciama ici tigwo ikoragwo igika taru no njuge guko gwa county njuge county governor Sakaja no ndimuhe let me 30% todo ni akoretwo nginya agitwita ithui tugaikara thi nake tukamwira mathina maitu na akamathikiriria na akamarutithia wira no tuoka thiini wa ministry ya transport tutire twaikara na minister o wothe thi ori tuturaga ona ndari yoka thikiriria niki tugaga mathina maitu niki turahinyiririka mwena uriku tubati guteithio mwena uriku na ithu tutiendaga uteithio muno njuke hau tondu biashara ithu tukorwo turi andu a biashara ni kwandika twiyandikite tutikoragwo tukienda mzando wothe wa thirikari twenda tukomere atiriri andu ayaku aya ni maratuhinyiriria haha no ri wakwira ri gutire na kyo nakwira chirichiria giteine tha ici minister tutire turaigua nginya kiario horo wa witu no turanege no horo wa kiria insurances ni mararega kuria claims tugatunywo ngari auctioneers ni moete ngari citu gutire mundu ri uratuthikiriria nginya tha ici koguo ithu tuikarite oro uguo twetereire no kume kaundu kega kenjokie njoke ha county commander wa traffic uraingirire just the other day andikwa ni aninete wiki thatu niko thaici ground ni horeru nyondo ketuge ndiramenya ihoreire akibanga kana ihoreire to ni ahoreria no kenjuge ndina mwihoko onake itondu ni mweru ndarari kuo ko mathina maria turonaga hau thutha thaici mahoreru hani no riu tutire na uira muiganu wa tundugame hajuge ni mathira acha no Evans ni ngwendaga tutigage korwo na ithuĩ guku kwa Inoro na ithuĩ turetekaniria nawe ati ni turenda kuonania ungumania ni watwikire undu wa mutugo gutire undu kungi kwa ungumania ucio thire wa uheani mahaki korwo ni mangikite tondu riri kwina anti corruption tuonaga gwa ikaikara maabitha makanyitwo acha maragioka na megoko barabara gutirira marutaga ketuge ni twetikanirie no horo ucio na no njuge twetikanirio ithuothe niguo tuona woge ukaga thoni barabara nuonaga ti ati tuonaga niko thondeka andu a thirikari matina hituka umone nikuga matinge tuikaria thi matwire na kutoka hapa turenda guthio aya coba nä tå gå korwo tå gä cokereria ndona ithaa rä a mbere nä gå tirå ka rä ratirå ka thä-inä wa tabarä ya uge waku tå kä rä na ageni thä-inä wa studio citå makä rä mwena å rä a å ngä na ndereti ngwä hoka onawe harä a hothe å ramä rorera nä ĩra gå kenia kå rä andå nginya makoragwo mahingå rä ire mä kawa-inä nä tå gå korwo tå kä mageithia angä me må ciä angä me thimå-inä na kå ndå gå tiganä te tå gä ikä ria ndiå ka wä na kiuria oikeirio muno ni mawoni ma aikari kuma kundu gutiganite kuri na Kabuthi Kiriungi kuma Kutus Kirenyaga arauga we angihe thirikari ya Kenya Kwanza gicunje gya 10% kuri na mundu ngiretwo Grace gwiciria umite Karagita arauga onake ndarona ta thirikari irathie na mwerekera uria wagirire kuri na mundu ngiguonete akihe thirikari ino gicunje kia 20% no gukorwo ngimurora no mwiroreri tutekurora muno maundu maria matekitwo twire we ni maundu mariku mahingitio gutigigitweka miaka iri ya thirikari ona maria marathie na mbere ana maria marathie na mbere ni kureka matarikite tutihutĩtie githomo tutihutĩtie ũgima wa mwĩrĩ tutihutĩtie horo wĩgiĩ devolution na ndĩrakĩona harĩa hena tũnyũi twa devolution arĩa managĩkorwo thĩinĩ wa thirikari ĩno koguo tũgĩcoka tũgũkorwo tũkĩhutia ndeto ĩyo yothe na mwerekera wa bũrũri tũbatiĩ kũrora nako Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 000130.
nitwetanire na mugiteka na mukigata tickets kwa uige na turoka turagea na draw turaheana ngari nduthi na iheo ingĩ nyingĩ. Nake mũhotani wa ngari akoiga nĩngũcokeria Maridadi ngatho mũno tondũ ũyũ nĩ ũndũ niĩ itarĩ nda experience thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai aromũrathima. We say thank you nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Ona wetaga matũ tondũ kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩngĩ kĩroka na nĩ tũgakorwo na iheo mama, ngari, nduthi, fridges, thimũ na iheo ingĩ nyingĩ. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town, tũgũtue njorua. Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka the home of discounts inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhukinjo. Duracoat Vinyl Silk ya lita 20 na Duracoat Vinyl Matte Deluxe moja ya lita 4. Ukinunua hii package ya rangi on Citizen Duka for 14,500 utasave 1,250. Piga *487*5# hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhukinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Kinyithia magoro kuri utagia kinyira we wiki. Chitago shirwa GP CEO wa Ewama Properties Limited. Na rĩu Ewama Properties Limited nĩ tũkũreheire Ibirikani Phase 3 dakika 20 tu kuma Emali Town na no dakika 1 tu kuma Farayarami. Kwĩna thukuru, thibitarĩ no gitĩri wĩ sawa. Tĩri nĩ red soil, kwĩna maĩ ũguo no ũrĩme. Wĩgwatĩre broti ya 50/100 na special offer ya 150 no ũgũre 100/100 kana AK mwe. Tũhũrĩre thimũ 0720769999 kana tũcerere ofici itu Kiambu opposite thibitarĩ ya Kiambu. Site visit noro mũthenya wa Saturday. Tunacio cierede. Ewama Properties Limited, muthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Are you tired of the ordinary? View Travel brings Paris, the city of love and lights, closer to you. From the famous Eiffel Tower to luxurious restaurants, we've got you covered. Discover the beauty of Paris with our exclusive packages starting at just $1,905. Enjoy a 4-night stay, return flights, exciting tours, and unforgettable dining experiences as you discover the city of love. Be guided by our English-speaking tour experts to ensure you don't miss a thing. Trust View Travel to be your reliable travel partner, ensuring guaranteed departures and memories that last a lifetime. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Book now. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13/13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kununua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama vile nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com
click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot, chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot, pia wewe tukuite millionaire. Mina dai wote twenda hivi. No, for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLB 671. Urathie na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku umuthi tukiga kabira-ini utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua miaka iri thutha wao kuoya matamu ma utongoria. Ni maundu maingi meranire, ni mariku mahingitie na ni mariku marathie na mbere na gukinyaniria na ni mariku kuringana nawe mwiroreri wa Inoro TV matakinyaniri. Na ndomereri no turathie na mbere guciamukira kuhitukira njira citu ciothe kuria gwa Facebook ya Inoro TV Kenya ya Gathoni wa Njihia ya kwa mundu kiumbe ya Gicimu Joseph Rondo mwe na gwa 22488 namba ya Themethi ni wega utwandikire utwire tafarira iria ciambiriirio kwanyu haria cikinyete kana ona akorwo citiambiriirio mwireirwo iriko na iria cirekete no wega utumenyithie tukione thirikari haria igikinyitie wira. Twambe tuthie mwe kwa mwe nginya kuria county-ini ya Murang'a kuria tugucemania na Joseph Wachira Muruna we ku county-ini ya Murang'a tumenyithie uge wa aikari ya Murang'a uhoro wigie thirikari ya Kenya Kwanza na haria turorete ta bururi. Gathoni wa Njihia mwena Gicimu Joseph mwena ucio wa studio ngamwamukira na njira njega muno makiria na haha ndugamite ni barabara-ini nene ya kuma Thika ukahitukira tauni ya Keno guthii uguo nginya Sagana na Marua. Ni ukuririkana barabara eno ya Keno Sagana Marua ni imwe ya iria ciakorirwo igikorwo ikiaramio kuma o hindi ya thirikari nene hituku na ndina aikari guku muhuro wa kaunti ya Murang'a na makiria muno tauni-ini ya Keno gwenda kuigua imwe cia tafarira iria marona uria ithiete kana ni ithiete wega kana itithiete wega ari ni miaka iri kuma itena ria wathani ria President William Ruto rikoro ria rikiambiriria kuhiriria guku ni kwa Inoro TV tafarira ya uge waku hihi tafarira cia uthii wa na mbere guku Murang'a cia thirikari nene imutwarithitie na njira iriku. Amaritwo makwo njitagwo Joseph Muiruri ndi mutwari wa boda boda guku itura-ini ria Keno. Reke njuge barabara ni twakirwo na mahinda maria twakirwo barabara ni njega ino ya Keno Thika Road guthie gunya kuria mwena wa Marua ni twakirwo barabara na ni njega no riu kuma President witu twarikia kumucagura barabara ino ni yatiganeirio gitumine tondu matawa mekirirwo cuma ikirugamio no matawa matire mekirwo agikorwo ni bridge ino ndiri yarika iturite ogu yatiganeirio riu tugakiuria atiriri wega ni uri gitumine tondu maendeleo makiri kuo no ningiri mitino no miingi tondu ta bridge ino kungikorwo ni irikite mitino tere yonekaga thiini wa kiria giki ringironeka uguo ni ingihoya thirikari ikaragate ithondeke na nigetha tucokie ngatho. Ni ngatho na muhuri wakwa wa mbica ni akuonereria matawa macio o hamwe na daraca ya maguru kana footbridge yo waigua ndirikite kuhiriria nawe unjire maritwa maku na guku Murang'a tafarira cia thirikari nene miaka iri thutha wa President William Ruto kuoya wathani. Nie njitagwo Ngugi kana chairman no njuge President kumoya wathani nie tutirona maendeleo maria maigitwo ni President uria wari ho kabira wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta aiko ni suaraini ungirora haha tutina kundu gwa gutegiko korwo warora haria urore giko kiria kiraitwo haha tutina kundu gwa gwitirira giko project icio ni ciarugamire urore wone wega tukoria atiriri niki giatumire project ici irugame ni miaka iri na Keno no uria irakura na mungiro eno ni town irakura na rate nene muno twacoka tukarora tukaiga atiriri tariu ungirora ri gakoigwo ni twigite ni gukugia na stadium iyo ni yarugamire na tariu ungirora haha ni Kimorori twina kundu gwitagwo Karigo-ini andu acio ni marenda kiharo na tugi na stadium kuringana uria Murang'a irakura kana Keno to ni twaturwo municipality ri niki kiratumire maundu maya marugame
Thank you. Ngurekereria na muhunjia kuhiriria guku kwa Inoro TV tabarira ya uge waku nawe ona njira nguhi uigiririki wa thirikari nene guku Murang'a ni muonete miaka iri kuma President Ruto oe wathani. Okay, hamaritwa makwa njitagwo Fred Mishek na ndi muhunjia itura riri akeno na ni njuga ndi kindu gitagwo Voice of the Voiceless thiini wa andu akeno. Wa mbere njuge kuma miaka iyo iri thiite guthira ni ndi kindu ingiorota njuge gikitwo ni thirikari ya Mheshimiwa William Ruto tondu wa mbere ni twereirwo kindu gitagwo Maragwa 4 damu cia kundu gwitagwo Maragwa na ko ni kuri thina wa mai ni kundu gwitagwo Keno tutura tunyuaga mai ma borehole na kuma hindi ria damu icio cieranirwo gutiri orone imwe iri atuikanire yakwo uguo ndirenda kuga andu aikaria Keno kana andu aturia guku itura riri Keno ni marehaga igoti na ni mara deserve kugia na services toria gatibu irauga oro wa mai matheru to mai matheru andu Keno maheo mai na nigetha tugie na kuona ni kuri undu thirikari iratwikira uguo ihoya riakwa ni ambunge itu handu ha gutura magucanagia maruaga bara uyu ni wo ingimera maundu marahutia muikari wa Keno kana muikari wa Murang'a County mambe mama first priority matige bara icio mena cio tondu bara itigututeithia mahinda-ini maya twina mo. Thank you gathoni mwina gicimu ni mwaigua Maragwa 4 dam barabara ya Keno marwa kurikiririo matawa na daraca cia maguru o hamwe na kiharo gia Gakoigo na sewerage ya Keno no mamwe ma maundu maria aikari guku Murang'a maratetia indi kwa ihinda riri ni undu wa mathaa gucokerie mwaru mwena ucio wa studio imwe kwa imwe kuma Keno muhuro wa kaunti ya Murang'a ni njitagwo Joseph Wachira. twaigua makiria maundu maria aikari ako marauga ni makuri na tabarira turona no kurikirira niho hari na thina na ngwicia tugicoka guku studio tudie kwi mundu gwetwo Gatiba ndiye kana kuria Gatundu ya muhuro kuri na tabarira ciambiriirie cikarugama ni twaigua muthoni akiuga kundu president anathie kuruguria bara maita meri kuria Gatundu kuhana ate reke njuge kuria Gatundu he project ciambiriirie ikarugama he mai magacarage maruguririo ni president Ruto mena Rigathi wa Gachagua kuria ituramiro hau rugongo mai macio miberethi ni yakuirwo na project iyo kihana ta yarugama he barabara twerirwo ati yumete Gatundu igathi kwa ndege kagera Karinga Gitwe igacoka igathi Ituramiro igathi yambatite uguo nginya Gaitete barabara iyo tukirwo atiriri ni gaturikanie thie nginya flyover uhoro ucio nduru wacokerwo ringi project iyo nayo ni rugamite project ingi nayo irugamite ri ni barabara iria wiguire ndauga ya kuma Gitwe guthie Kikanjo ugereire Muipu-ini na Githembe gwitirwo mahiga maito gugicoka twiritwo ni gwikirwo rami mahiga maito macoka kurogotwo ni andu magathie gutwara kwao nigetha mathiminde nyumba barabara iyo igitiganio na tukiigua andu aria mathondekaga bara iyo ri aka mathire na gukwa na Ibasa aka naku tugitigirwo barabara ithukanu ona gukirore yari mbere rami twetereire tukimiaga riu ri tugakiuria atiriri ni tabarira iriku ndiku riu tondu ndiraigua no citirekite ni ciambiriirie atire kawega ona kamwe mukira thiini iracokia kiuria kuringana na Gathoni wa Njihia uria aranjuria na ningi ikiurio undu uria urikite ri no akakiharo gia Karatu tondu kiu ni githaka muno na tikiriku kiharo tikiriku no ni githiete ta gikuhana ta kirarika ona utuka giaka gigacoka ni gigatiganirio riu ri ndwire he bata kwaria ma tondu ndirerorirwo ni andu aingi na ni meguthi kunjuria ugire ona na tiguo kuri koguo ri kenjarie ma tondu ona ndi mutungatiri ndingihenania kiharo gia Karatu giakagwo gigatiganirio ni gigakwo gigatiganirio riu koguo ri twabatie tureterera atiriri tondu athaki aitu na kiaitu mbeu njithi ni marabatara kundu gwa guthie guthakira ri kiharo kiu ri handu ha gutiganirio ri tumenye ni kigithia na mbere ni tondu okorwo nta ciana citu cithia guthakira kundu kunene muno mathukuru maria mothe marigiceirie Gatundu mathia guthakira kundu kunene muno matigite kiharo kiu na kiharo kiu kiambiriirie tene muno riu ni turigagwo atiriri project iyo ri ni kiekire riu koguo nie gicimu Joseph gicokia kiuria giaku ndirarora project iri rikite tondu nie ndingihenania genie saitani ndirarora project iri rikite ngamiaga ona Ngai iguru ni arona ndiraria ma na nie ndingiuga ni kwi kindu kiriku tondu gukongihenania gutire project
yambĩrĩirie ikarika project iria ciambĩrĩirie cirambĩrĩria igacoka igatiganĩrio iyo nĩ barabara ya Mũmbũi-inĩ gũthi Kĩganjo nĩ yatiganĩirio kĩu nĩ kĩharo tũtũraga twetagĩrĩra ona tikane tarĩ ndĩronire gwekĩrwo thitima mũndũ akĩhetũka hau ũtukũ nĩ arona kwĩna ũtheri mũndũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ kĩharo gĩkĩ gĩkarĩ na andũ aingĩ nĩ matũrĩte marigĩtwo gĩkarĩ koguo rĩ tũtiramenya mĩaka ĩrĩa ĩtatũ ĩtigarĩte nĩ gĩgũkĩrĩka no gĩkorwo gĩkĩrĩkĩrĩ haya nĩ tũgũkorwo tũgĩcokera na aikari mũingĩ ũkĩrĩ na marũrũ mũno makĩria atũmirwo nĩ aikari a Gatũndũ na henania nĩ agũthikũrio kĩũria Muthoni twambe tũcoke we wanakorwo thirikari-inĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa thirikari kũrĩa Nyandarua na maũndũ matigitiganĩte mwanaikara thĩinĩ wa cikaro na nĩ njũĩ kĩũria gĩkĩo na Juliet nĩ agũgĩkorwo agĩcangira mũgĩikara thĩinĩ wa kana mũgĩbanga maũndũ manyu ta county priority cia county kũratuĩka atĩ kũringana na ũrĩa ndakĩigua gatiba akiuga priority cia thirikari nĩcio cirahenga mũingĩ mũno makĩria priority cia thirikari nginya ya county cibatiĩ gũkorwo cihana atĩa nĩgetha gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ njuge atĩrĩrĩ ta mũndũ ũrĩ waikara cabinet na ndĩ mũgĩ no akĩigua ndĩrĩ o wakiri thĩna wa ithuĩ ta Kenya na ateti a Kenya nĩ kũriganĩrwo atĩ thirikari ĩkoragwo mũtiganĩro nĩ kinyũkia ginye nĩ kuga atĩrĩrĩ waka nyũmba we Joseph wakinyia nuthu we niĩ ndaikarĩra gĩtĩ kĩu gĩa kubataire gũka ndĩmĩkĩre mabati no rĩu ateti aitũ mathiaga makuga nyũmba ũrakaga ona nĩ njũru ĩkarumwo akanjia gwaka kaũndũ kangĩ no arariganĩrwo mbeca nĩ ciao nĩ ciakwa nĩ niĩ ndutĩte igoti rĩu thĩna nĩkĩo ũrona twĩna projects nyingĩ ciĩkĩtwo no tondũ na ndĩrenda kuga atĩ kwĩna corruption no tondũ gwĩ harĩa mbũri yagĩthĩnjĩtwo na ene mbaru magakĩheo o waikarĩra gakiuga atĩrĩrĩ ĩyo ndĩarĩ yakwa nĩ ndathire ngĩka campaign na manifesto tofauti ngĩranĩra andũ maũndũ tofauti no tũngĩkorwo ta a Kenya twĩrane atĩrĩrĩ atĩ nĩ nginya kinyũkia nginya hau ngũkora miradi ĩyo wĩkĩte reke nyambe ndĩmĩrĩkie nĩguo tũtigagĩte mbeca na njoke oho onoko tũraria cia county njuge atĩrĩrĩ president witũ ũkĩigua marũrũ marĩa twĩna moĩ na wĩtĩkĩre njarie ti kũrega atĩ ndararega kuona kawega gake atũrĩte thirikari-inĩ ĩyo mĩaka 10 mathuranirwo tigiti ũmwe na Uhuru koguo arĩ deputy president nĩ ikaraga cabinet ĩno ndĩrakwĩra o ĩno ndaikarĩte ya county koguo nĩoĩ miradi ĩno yothe yahĩtũkagio nĩoĩ budget icio ciothe ciekirwo mĩaka 10 na nĩ athiaga kahingũra project icio mũndũ mwega na ndĩtondũ nĩ mũthuri mwega wa kanitha kĩrĩa angĩekire nĩ atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa twabangĩte ona okorwo ndĩ na maũndũ makwa nuthu itetĩkanagĩria na mũnene wakwa tondũ ndũngĩgetĩkania nake maũndũ mothe onake no ahihinyĩtwo nuthu wamo reke ndĩmarĩkie tondũ mbeca ici ciothe nĩ cia mũingĩ ti cia mũndũ mũhuko arĩkie nĩkĩo ũraigua twĩna ruo atĩ mũndũ okire agĩtwĩra ta rĩu ithuĩ nĩ twereirwo Pesi Dam na tũkĩrĩrwo Malewa Dam tũkĩrĩrwo Coolant ona twĩ hĩndĩ ĩyo tweragĩrwo president arĩ deputy president ona ti Uhuru okire gwitũ rĩmwe tu mũndũ ũrĩa watũraga gwitũ nĩ president rĩu karuo kau ndĩnako nĩ rĩrĩ wanjĩrĩire nyũmba ya ngoroba 5 no kĩnjĩra woka kamĩaka na mweri mũgima ngĩkũria wĩcua na foundation ĩumaga na thikũ 21 kĩnjĩra tigeyo kwĩna mũcaina kamĩaka na mweri rĩu nĩ wagĩũka ũkĩamba ũkĩnjĩra mbeca citirĩ ku na warĩ okuo rĩu we ũranjakĩire kanyũmba harĩa Dandora kasingũru gatarĩ nginya mĩrango na dirisha ndikũigua ruo na nĩ mbeca ciakwa ũgacoka kanyongerera igoti rĩu ũkĩigua maruo macio ground enayo ũkĩigua maruo macio twĩnamo ona niĩ mũthomu nĩ ndĩracaria ona niĩ kawega no reke njuge kawega kanini njirani citũ nĩ ciratũraga ciroaga harĩa Laikipia no rĩu thirikari na ararehire security rĩu hatitũire mbara rĩu nĩ tũrahota gũthiĩ Nyahururu na tũkahota gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa Laikipia kũu kau hena kawega no nĩ maũndũ marĩa atwĩrĩire tondũ nĩ atwĩrĩire na wetere o hanini nĩ ndĩrona nĩ ũrenda kũnenga ũmenye rĩrĩ Nyandarua andũ a Nyandarua nĩo a third ya central kwĩ central province Nyandarua nĩo a third na nĩ ithuĩ twĩ ũrĩmi ũrĩa mũnene niĩ nĩ njiguaga andũ a Kiambu na Nyeri makĩaria ũhoro wa kahũa na magakĩaria ũhoro wa macani no menye gwĩ kabici 10 ithatũ cikoragwo ciumĩte Nyandarua nĩ ithuĩ twĩ food basket nĩ ithuĩ 33% na niĩ ndirĩ ndaigua mũteti ona ũrĩkũ akĩarĩrĩria kabici ciao nĩ ithuĩ tũratongorania kũrĩa tũragĩtongorania kwa Kingpin no menye gwitũ
potato processing plant ni ndamiona na ni kaundu kanini muthungu gagatiriri low lying fruits abore kietu projects to tunini Thengio muthoni na no tugukorwo tugithie kuria county-ini ya Nyandarua kwaraniria na mwandiki witu Simon Ngure ni njui macio nimo mamwe ma maundu maria gukorwo akihutiriria Dagitari Juliet thirikari ni ikoretwo ikiranira uhoro wa guthondeka mieke ya mawira ona nginyagia nja wa bururi guoko ni guku bururi-ini president aratindika uhoro wigie nyumba cia thogora wa thi akiuga ni mieke ya mawira kuri andu ethi ni ikinyanirie gicunje kiria yagirirwo gukorwo ikinyanirie gukinyiria ihinda-ini riri miaka iri thutha wao gukorwo makioya utongoria. Thengio muno nima ni tukoretwo tukirwo kuria mawira makuma ni miako-ini na gutuma ayuthi aituja na girora from a layman's point of view, president ni amenyerire tene kwira andu na andu magatwika programmed, you know, so programming iyo ri has continued tondu tariu ungirora miaka iyo iri kuma riria nyumba ciake anjirie gwako na kuiria ciagiakitwo under the big four agenda. Cumulatively I can't remember the figure tondu niragikitwo analysis ni Kenya National Bureau of Statistics nigukunegera the exact percentage of employment area yumite sectors icio igiri ona dege meet demand ya employment ona 1%. Uria kuhana tha ici thirikari kindu kiria kiraheana mieke no ni mawira matakiri satisfactory muno no ni mawira ni private sector tondu tha ici ni ndironire statistics ikionania private sector employed andu 16 million na thirikari or public sector ina 1.6 million. So strategy ya gwetha mawira through housing na labor export ni 80% propaganda, 20% reality. Na ni akwendwa cenjie tondu ona iyo Germany ni oririo kiuria kiu na agicokera then umuthi gatheti ni umuthi irauga ati ona Jeremani matinauga ni makuoya andu acio 250. Koguo ni ihoya riakwa ni president ahote ajie ku embrace facts na andu amenya andu ni anogu ni kwirwo the same thing. Miako eyo ndikoretwo sustainable ona mawira maria makoretwo magikuku watariria ati ni rateithiriria guthondeka mieke ya mawira ni hotithitio gukorwo igithondeka mieke ya private sector de hotithitio na korwo no ihotithio thiini wa kuheo kindu gitagwo enabling environment tariu okorwo ni tandu wa transport uguo marona ni makoragwo mareketio anini ao makanyitwo magatwarwo mukawa Naivasha ni thirikari nene na kiria giothe giaciririrwo uhoro ndo makinyagira. The same applies to a wholesale na retail sector. Makero ati o constituency ina thoko ya 50 million no gutiri thoko iraku andu makeherio haria matoire mendeirie makerwo ni tukumwakira matirakirwo tariu kurari na maandamano gatukuyu gwa pasta tondu thoko yereirwo 50 million neke launcho na sherehe nene muno no ndironire yakitwo mahiga meritu ona ndirira kinya haha thi na andu ni mathamirio ni turonire maandamano ma thoko ya guku Nairobi. So kwina frustrations nyingi muno tondu the moment weheria andu haria mendagiria na uramera ni ukumakira na nduraka contractor ni athire ni agire kurihwo kuu ni kwaga ku provide enabling environment iyo koguo ni ingihoya president acenjie language yake abe arihe pending bills niguo contractors aria maraka projects ya thirikari mahote gwaka andu aria marenda kuwaka iwanda private migunda-ini yao
marĩhwo mahote gwaka then andũ makorwo na programs cia capacity building na nĩ ũkũhe mweke heane ũrĩa tũreka kũrĩa Chamber of Commerce tondũ thirikari nĩ tũhete authority na mandate nene muno ya kumobilize private investments na complement wĩra wa thirikari how no de max tondu nĩ mahete Chamber freedom to engage na tukashoka tukaheo very many programs funded World Bank na programs na share like 40 billion in 33 counties na Chamber ne main partner ya co-implement. Okay. So private sector bodies na NGOs toguo mheshimiwa uga NGOs o national shiraheo mweke wa guteithia communities. So environment igithondekwo in a way ati other stakeholders ni makuhota ko implement projects cia guteithia communities no kwagire so thikari ni tuhete ni hete private sector nafasi no riu no muhaka andu magikorwo makingirite kuria Chamber-ini niguo haya ni tugukorwo tugicoka mwena ucio no ndaramenyithio ati no turathie na mbere tukihunguraga matura tutanamba gucoka kwi mutahi oro ndomwe na shoba nao matwire uhoro mwerekera ni uriku thaa ici maundu maria mangienda thirikari ikorwo ikimekera muno makiria arimi na aria mari biacara-ini twambe tuguthuke nginya kuria county-ini ya Nyandarua ni tugukorwo tugiethana na Simon Gure uria niwe mwandiki witu kuma kuria county-ini ya Nyandarua no tutanamba guthie county-ini ya Nyandarua mutahi ungimurika wega Mount Kenya na muno makiria county-ini ya Nyeri na county iria cithondekete Mount Kenya hau katene tweragwo urimi ni uti wa mugongo na thaici kuringana na uria ndaigua ni uhoro wegie ikundi cikeyumba cigoka riu nigetha makioneke ni mareka kaundu itemire ya thirikari ya county kuma haria he mutongoria uria munini nigetha maundu maya makinyanire tondu ona rege ndikiweka ni mwambitie uhoro wegie thoko ya indo cianyu na maundu maria mangi na challenges iria cikiri kuo wa mbere njuge atiriri murimi akoretwo thiini wa kombo no guo niguo uhoro uria wi wa ma murimi witu wa kahwa kuria witu mukuru-ini akoretwo thiini wa kombo fo mahinda kwa mahinda kuma ria ni ndaciarirwo ni ndambia gutuire kahwa de kindu class 3 koguo ucio ni undu ngoretwo nyonete na no kwaria maragia mathie bunge but at national level tondu kuu ni kuwatho ta wa kahwa ndanageria kuria county go push bills cia kahwa kaigwa no nyite muno ni mawatho ma kindu gigwitwo national government na mahinda mangi ni ukora nginya na arimi macani twathie kuria Othaya nao ukombo uria wa mukoroni mawatho mahitukirio tene no mo marathi na mbere na policies icio nacio thirikari yathi na mbere na co-implement ndiwe niki mako manyitite indo cia murimi na hinya okuo because indo ta nyanya indo ta mboga karati ni thia ikendio freely thoko but kindo ta kahua kindo ta macani ona iria at least ni hede twina our own cooperatives na our own groups ni tohota kwedia iria gwikura witu mukuru-ini through our cooperative but when it comes to memereria ingihe arimi mbeca in a way ati murimi ni akuhota kwiyakira nyumba ni akuhota kwithomithiria mwana mimereo ni maregaga tu kurekereria murimi etongie nayo na niki tondu wa mawatho mara makoragwo kuo ni no njurie our National Assembly marore mawatho macio mena matigitie miaka 3 our MPs handu aguthie kuria kuhanyuka Nyandarua gwika press conference mukiwa murenda kingpin mweru ri mutiambe muthi muthondeke policies muthondeke mawatho maria mangihota guteithia mundu uyu wa keri are you farmers tauni tha ici nie ndi murimi ndari MCA but I am a farmer I know the pain farmer arahitukira farmer wa kahwa and I amenya the pain arahitukira ro muthenya wa mbere ni kucerithirio marihi payments citiokaga on time wakora ni marima but maikara ona icio urerwo ciringi 70 ni ciikara muno igakinyira murimi arimi a macani the same na ginya payment is tissue bet ati ni igoka makinya mbeca ile makarehwo nacio so murimi arathi na mbere na ku make losses
aka give up na nikio raigua arimi amwe makio ni makwambia gutemanga kahua kao na mashani mao. Then that is not the way to go. The way to go is to have productivity. Ke mundu wothe athie mugunda thukume. Na I believe mundu wothe wina eka ya mugunda, the minimum mundu abatie kuruta thini wa eka ya mugunda wake hari mwaka ni 100 a minimum. But that money is not there. Thank you. Ado mathoko magachiri giri 10 mwaka and you are a farmer, you have a family. Icio ni mbeca ciake. Reke tũrĩ hau ciĩgiĩ ũrĩmi tũthiĩ kũrĩa kĩondo kĩnene kĩa irio cia gũkũ bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, tũigue kana hihi Simon Ngure andũ arĩa aranĩirie nao marĩ na uge tofauti na ũrĩa ũrĩ gũkũ studio kana manyitĩrĩirio hau. Nĩ ngatho gũkũ nĩ Njabine Nyandarua kũrĩa kũrakwo kĩganda kĩrĩa kĩrehagwo irio citiganĩte cia kuma gũkũ Nyandarua arĩ tabarĩra ĩnyitanĩirwo nĩ thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua, na ngoro ngĩnyitanĩra na aikari a gũkũ hihi tũmenye tabarĩra ĩno ĩkinyĩte hana muoroto wayo nĩ ũrĩkũ. Hihi rĩtwa rĩaku, karibu sana Inooro TV, rĩtwa rĩaku na hihi tabarĩra ĩno mũrona hau ĩkinyĩte nĩ ũndũ ũramũkenia? Marĩtwa makwa njĩtagwo Ayub kana chairman muikari wa guku Kinangofu guku Njabine. Tabarĩra ĩno ya aggregation ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ thirikari ya county manyitanĩire na thirikari nene nĩ yanjĩrĩirie kahinda kariho, no rĩu thaa ici nĩ ĩrũgamĩte. Nĩ mũradi ũrandĩkĩte anake na atumia mararugaga cũrũ gũkũ, andũ mararokaga haha ta 200 o mũthenya, no rĩu nĩ ĩrũgamĩte na andũ acio rĩu magatuĩka they are rendered jobless. Moke ma expeditize tabarĩra ĩno ĩthiĩ na mbere tondũ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene mũno kũrĩ andũ aitũ gũkũ, tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi na no tuone handũ harĩa tũrĩkĩrehaga mathao maitũ. Nĩ ngatho ngorwo ngĩaranĩria na mũikari ũngĩ wa gũkũ nĩgetha tũmenyithie hihi nake oĩ atĩa kana nĩ kĩndũ kĩrĩkũ arerĩgĩrĩra kĩgiĩ tabarĩra ĩno. Rĩtwa rĩaku na haha tũrona kĩganda kĩa Midland kĩrĩa kĩarĩkirie kũgwa, na wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrutwo haha wĩ hakuhĩ kũhanana na ũrĩa warutagwo kũrĩa. Nĩ ũrona ta kĩrĩa kĩngĩriũka ta kũgĩa na ũcindani? Marĩtwa makwa njĩtagwo John Kimama, mũikari wa Nyandarua. Njuge thengia industrial park nĩ adjacent to Midland. Kĩrĩa tũngĩenda nĩgetha ndĩgakorwo na duplication nĩ thirikari ĩkagĩa na mĩtaratara mĩega nĩgetha iganda icio cierĩ, tondũ no ngwe nĩ Midland ndĩngĩ dissolve mawĩra igana kwa igana. Tuge thirikari igĩe na mũtaratara mwega, industrial park igĩe na mũtaratara mwega nĩgetha mawĩra hagĩe na health competition nĩgetha andũ aitũ magerie gĩthiĩ mawĩra kũndũ kũu kweri. Nĩ ngatho ngorwo ngĩaranĩria na mũndũ wa mũthia, hihi gĩtũtarĩrie inyuĩ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrona marigĩrĩirio nĩ tabarĩra ĩno gũkorwo ĩrũgamĩte? Ambĩrĩria na rĩtwa na hihi woyo ngũbia igũrũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jeff. My hope will be atĩ revival ya kĩganda gĩkĩ ĩkorwo ĩgĩkwo na ihenya kwagĩrĩire, tutigathiĩ gacĩra karĩa ga gũkorwo na project cianjĩtio cikakwamĩra gatagatĩ, ĩkorwo nĩ kĩarĩka, tondũ kĩganda gĩkĩ gĩkũrĩka ona ithuĩ mbeũ njĩthĩ ithuĩ tũrarĩma. Ta rĩu niĩ ndĩ mũrĩmi, nĩ tũkuona kũrĩa tũrĩtwaraga irio, kwĩ andũ mekwandĩkwo meta mawashimeni, kwĩ andũ mekwandĩkwo in professional jobs gũkũ ta food scientist. Ũguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũcũngĩte wĩra-inĩ wake kana nĩ Waziri Salim Mvurya akorwo akĩrwo a release mbeca iria ciagĩrĩire milioni 250 kuma national government nĩguo project ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Thank you. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ Njabine, na nĩ ũndũ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kuona mũnini wa president Rigathĩ Gachagua rĩrĩa erĩga gũka gũkũ thĩinĩ wa engineer kaunti ya Nyandarua nĩ akorirwo akĩrandũrwo mbeca icio nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha. No gũkinyĩria rĩu nĩ atĩ wĩra nĩ mũrũgamu na hatirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũingĩ nĩ atĩ mũgambo wao nĩ ũkũiguo. Ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Njabine kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession.
shambiki ya Aviator nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu, natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kai, abui, okaone TV ne kundu kwi hahama no ria gwi guthaka guku niko puragia kurehetwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti ya buhi kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi na tamaka taito cierindi gai teine thogora naguo kwagira ciringi 145 thoma namba 0704 000 111 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis tahura na mbeo unekere jarie nao. Hello, oyo ni Pragia. Pragia, tugutaithia atia? Ona twi haha nja. Oh. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets. Tariki 20 mweri uyu wa kenda, Thika Institute of Business Studies TIBS ni tugakorwo tugikungwira igongona ria graduation ya kanana kuria Blue Post Hotel Thika riria rigatongorio ni Isaiah wa Kindiki, Vice Chancellor wa KCA University. Na gikundi giki gikihumbwo thumbi no wiyandikithie intake ya October wambiririe thabari ya career yaku hari kothi ta hospitality, engineering, ICT, community health, journalism, social work, cosmetology, fashion, driving na ingĩ nyingĩ. Kothi citũ nĩ iratwarana na mawĩra marĩa marĩ kuo no kona attachment hatarĩ nganja. TIBS College, a highway to future success. Modern Furniture Pacific. Uyo ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality. Uthi nĩ quality. Mũtumĩre nĩ quality. Moimĩrĩra. Delivery services citũ nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets. Ulikuwa una expect kuambia watu umeshinda do? Sikuwa na expect. Ushapanga matumizi ya hii ganji? Tayari. Unapanga kufanya nini? Hiyo ni school fees direct. Here is your check. Yes. Angalia amount hapo confirm ni ngapi uone. Ni 50k. Ni 50. Yes. Unaweza ambia nini watu nyumbani? Watu nyumbani nitawaambia few sasa ni bet sure. Kabisa. Wajipange pia, si ndio? Wajipange kabisa. Mamwe ma maria tukuhaririirie ino romiaraho kirima nitwanyitanite na twithutha wa Rigathi wa Gachagua
ucio niwe tui njamba ya ruriri ni maturutire wira ni turamarora nigetha tutuike akumenya ithu twita youth turathie direction iriku muingi kuria ateti matige uteti utari kiguni indi metikira gutungatira muingi uria wa mathurire ndamuria Eliud niki waria ndikuhurwo acha niki ne njohi wanyua kwa mutonyi ndamuria na mai ndanyua kwa mutonyi ai ni igutha inene to mwana ucio witu ndarari uru na mundu mudurume omwe gukwa gukirikana ni thutha wa kunya njohi cibango mwena wa Kiandege Ndaragwa. We even think there's a bigger problem, because if you talk to every department, nobody wants to touch this pub. You understand? We don't want this pub here. That is the whole thing. We don't want this pub here. Afitha a kaunti Nairobi gutafania mugururio wa kuhinga irabu iria iratanga muingi na inegene milimani. Na arigitani a maitho kuria muingi wihuge na uhuthiri mukiruku wa kompyuta na thimu niguo kugitira maitho. Ngatho murore wa Inoro TV hari hothe uratwirorera tabarira ya uge waku muthenya ari wa Monday tukimurika thirikari ya Kenya Kwanza oro ndomwe na miaka 2 na niko twerekeire tugithie na mbere na ndirona mathame hakuhi guthira kana toyeto kithie na inyanya na ngatulibanga gikaro muthenya ungi nigetha tuthie na mbere na kwaririria maundu maya maria marahutia mu Kenya. Aya tuthie na mbere kuri ageni aito twina ageni atano thini wa studio kuma sector citiganite na gicoka kuri we Shoba horo wegi okui to ne kurikia turarikia ugithie na mbere gutuhe uge waku wa muthia muno makiria sector eno ya matatu ifatie kumurikwo atia na nigetha ona mundu ureciriri kuingira aria mekuo na aria mararuta wira ku othe makoro maiganirite na utongoria. Undu wa mbere sector eno thina uria inaguo munene na thirikari ingehoya ike na ngiaria thirikari yari uhoro wa sector iria ihetwo wira wa ukui ni wega thaa ici tauda kodauga uhoro wa mucemanio wa Naivasha tutinareherwo riboti koguo ni kuga andu aria marari Naivasha ri marari o wira wao na biashara ciao mararagire uhoro wa bathi kurehe Nairobi bathi cia BRT iria gutari undu tukinyareke tuwe na gutiri public participation yeketwo no ni iguka ithwe tuthie ku iguka twanjirire ku iguka na njira iriku ikwanjiriria na ithwe tugutwara ngari citu ku to nie kuringana gitigira jikarire tubatie kwirwo mbathi icio ithwe twita SACCOs na companies tucirehe tware mu ni kureheri mathie marehe cio ni undu umwe wa keri NTSA na Ministry of Transport na institutions ciothe ni situite ciarie na ithwe ne biashara ni ithwe ne ngari ni ithwe tuko twitiari go comply na the motora comply no ria marenda no guthia na mbere kuhinyiririo koguo ni wega ihinda riri moke matwire uria marenda tuikare no na kiria marenda kuma kuri ithwe tondu ithwe kiria marenda kuma kuri ithwe tumanengerete ithwe ni ithwe turenda kuma kurio turenda matwite matuthikiririe getha riri at least thirikari uri gakona no kuhurwo ikuhe undu ugwikika thutha uyu tondu ginya ndagika eno ri no twetereire na andu a matatu wenzangu tariu twina thina wa insurance tariu ngari kwa SACCO ni rathire ngari ya kwinya na auctioneers tondu insurance iroka ka accident gagekeka kanini insurance ikathie karega kuriha ndeka mwisho ri kasira gathie igotine gagoka kwa ni auctioneers makoya ngari cito thaici kwina ngari nyingi cito members cito andu enye matatu matunyetwo no twende thirikari yetu iri atiriri undu uyu tukwanjirira ku tutigakioe sheria moko-ini maitu to no tuwe tucigire no kwina watho to hena igoti rianite order icio gutukwa tu ikoro tukithina njira iria tagirire tutirenda guthie njira iyo no ni turenda guteithika thiini wa biashara ino ni turenda thirikari ituteithie to maundu maria twina mo thaici no thirikari ri ingingirira katikati thiini wa institutions icio dirauga ihote gututeithia mwena uyu. Thank you. Tugioka kuri we Muthoni na turathie turikiriirio guo tatara thirikari guthie na mbere miaka eno etatu itigarite tariu nituigwa kuria Nyandarua kiganda kiagirirwo guteithia andu kiikarite uguo na kiriganitie na kingi gitarutaga wira tara thirikari tugithie na mbere iki ate
gukwira ngarana yakwa ringi tweterere guki launch maita mangĩ matatũ niguo gĩgĩthiĩ na mbere no rĩu na niĩ ingĩenda gũtara thirikari ciothe igĩrĩ ya county na ya national government ndĩmere atĩrĩrĩ thirikari nĩ ya Moi 1986 nĩ gwekĩtwo kaũndũ getagwo seasonal paper 1 of 1986 na ikiuga atĩrĩrĩ nĩ speculate by the year 2000 tũgakorwo na 6,000 unemployed youth koguo kaũndũ gaka ka unemployed youth ti hĩndĩ kaoka icio thirikari ciothe ya Moi ya Kibaki ya Uhuru na ĩno ya Ruto nĩ ciamenyaga rĩu mayuthi me ta 10 million unemployed rĩngĩ kaũndũ karĩa Jubilee thirikari ĩrĩa tũtathurire yatwĩraga ũhoro wa social fund ya youth rĩngĩ nĩ tũbataire kũrilook tondũ menyete andũ othe makũiganĩra housing ti andũ othe marenda gũthiĩ Rũraya na ti andũ othe marenda gũthiĩ Qatar koguo tũngĩcaria ga fund ka mũyuthi oria tweragwo 6,000 no mehĩndĩ ĩyo nĩ gũtheka twathekaga no rĩu mũyuthi angĩheo 6,000 nĩ akũhota gũkũria kaũndũ nĩ akũhota gũkorwo na rĩrĩ kwĩenda kwaga kwĩmena tiga na hasla tondu hasla yokire ni ona ndageririe kumikomba ikinyima na ndi muyuthi koguo tigana neyo reke gukorwo na a well structured youth fund 2 ingenda kwaririria andu akwa Nyandarua njuge atiriri kahua mena cherry advanced fund macani mena fund kigwa ni kiraheirwo fund waru citũ citirĩ ciaheo fund no me andu mageciragia tondu tene Nyandarua ya gwitagwo na kuria rugongo na kuria ngurumo kundu gutoekaine ati tutire na bata na nithu turutaga irio iria nyingi rekwe ona ithu tuheo revolving fund na twakirwo kiganda ni tuiganitie mabara no ngwire wega ati gwitu bara ti thina ciarami ni ciukite county ni yakite reke riu twakirwo iganda reke twakirwo iganda niguo jeshi itu ihote kuruta wira kuo na ngirikiriria njuge atiriri ndagika ya mwisho scorecard ya thirikari no ni gukorwo ni kingpin aigana either nĩ gĩbaũ kana 25 hatire Wanjiku urenda kumenya ũhoro ũcio wa kingpin Wanjiku arenda mbeca mũhuko wake hatire handu koguo ndagika ya mwisho na hatire na atetia gwitũ othe atandatũ mena namba yakwa ya thimũ hatire wekire public participation ni maranjereirie mũndũ rĩu ni mahũrire makĩnjĩra tũrakĩrora na kũtũndũ niĩ nĩ mbeca ndĩrakĩenda thank you muthoni nĩ ũndũ wa mahinda twambe tũcoke harĩa thutha hanini Patrick Mutahi ndĩrenda uge wa arĩmi wa mũthia mũno makĩria mũrenda atia kwa ndagĩka ĩmwe tondũ tũtirĩ na mahinda nĩgetha aya angĩ makĩone kanya ga gũkiuga ũhoro thank you wa mbere nĩ kuga ati ithuĩ ta arĩmi kĩrĩa tũrenda thirikari gĩtũnyita nakĩo nĩ extension services toguo ngugĩte na project teno twĩnayo ya sunflower thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na Castor no twenda makoma itu support na no njũrie arĩmi ũgĩkorwo wĩ hau na no wende kũrĩma ũrĩmi wa sunflower na no wende kũrĩma ũrĩmi wa bariki twĩna mbegũ tũraheana kuma next week twathi na mbere na kũhe mbegũ nĩguo mweri ũyũ wa October andũ makoma kĩingĩra thĩinĩ wa value chain ĩyo ya oil crops koguo no twethe mitambo-inĩ ya Facebook na nĩguo ũkorwo nayo ũkĩbenefit tondũ at the end of the day kĩrĩa mũrĩmi awĩkĩra mũhuko kiu nikio kiri muteithia ukinyukia o thirikari itũteithagĩrĩria magwa kunyitana muno makiria na thirikari erute wira wayo tuke haha he gatiba ukiuga uhoro twire nigetha wewe haria thi biũ wĩguo kĩhutio ndũrĩ ikundi-inĩ ici cirakĩrwo ndũrĩ mũtaramu ndũrĩ ikundi-inĩ cia maũndũ megiĩ ũkui nigetha we haria haku Gatundu wĩigua atĩ thirikari ĩno nĩ ya gũtungatĩra nĩkĩ ũngĩenda mĩaka ĩno ĩtatũ ĩtigarĩte wa mbere niĩ ndĩta Gatiba wa Gĩtaũ kana Pastor Gatiba wa Gĩtaũ niĩ no nyende kuga ũndũ ũmwe thirikari ici cikoretwo ciĩkuo na kwanja nyambe njarĩrĩrie thirikari ĩno ya UDA ĩno twĩnayo thaa ici nĩ ta matũtuire ndaraca nĩ ta ũrĩa gũkoragwo gũkiura ũgakorwo ũkĩringa rũĩ waringa rũĩ rĩ tondu wina ndoro ri ugatiga wagiria ndoro yaku ndaraca-inĩ ĩyo ukariganĩrwo atiriri ndaraca ĩyo nĩyo ya gũteithia kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩu koguo rĩ tũrorete tũkona atiriri campaign igĩko nĩ twĩragĩrwo maũndũ maingĩ no maringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ matiga megiria ndaraca magatiga megiria ndoro na ithuĩ magathiĩ gwĩka mũgarũ no ũrĩa matwĩrĩire rĩu koguo rĩ niĩ ndĩta Gatiba kuma Gatundu ingĩenda
andu aya ari mambiririe guturutira wira tondu riri tutigutura tukayaga na ni twathuranire ni tuokerire tene riu koguo mafatie marahuke ni tondu ni tunegenete muno bururi mugima na undu ucio ngingirikiria njugi atiriri hindi akurari na finance bill thirikari ino iretereire nginya indo ithukangio gucinwo wikwo atia nigetha mathikiririe Wanjiku no korona mamuthikiririe haria mbere ri gutingiathukirio kindu riu koguo ri magathikagiriria Wanjiku from the word go ambiriria kwario guo makamuthikiriria undu ucio ngijugi atiriri ni ngwenda kugeithia Kamung'ere kuria Gatundu North na njoke ngeithie wa mugure haria Karinga Mission na ikari othe Agatundu ya muhuro tuhe Dr. Juliet Kamweke Juliet tukirikireria uhoro wigi mwerekera wa bururi we ukoretwo thirikari-ini kahinda karaya muno makiria kwa ndagika imwe. Thank you muno. Kindu kiria ingienda kuona going forward ira ni ndirathikiririe Ndindi Nyoro akiheana interview ya scorecard ya thirikari kwi Citizen na araugire ati thirikari tha ici irariha 1 trillion interest ti loan repayment interest magacoka makahuthira 1 trillion on recurrent expenditure arafu riu wananchi magagitigirwo na counties makaheo aga 365 ndio kana marakinya irio 400 tukirekereria ndagitari tutengeretio muno riu kindu kiria ingienda kuona going forward ni ati thirikari yagirwo ni ku balance igika repayment cia maroni mau manene mageka nginya repayment ya pending bills niguo micro na macro levels cigakorwo cigithie na mbere wega. Turenda kuona budget cut on recurrent expenditure turonire 17 billion cikihuthirwo on travel peke yake na icio 17 billion cingiriha pending bills nitukuhota gukuria biashara nini nitukwenda kuona private public partnerships cigitiga gutuika opaque teno ya andani na ingi nyingi ciekitwo na nitukwenda kuona private public partnership cigithie kuria mashinani thini wa SMEs na mwisho wa uhoro ndahoya wanasiasa mahe gitio katiba matige kurumana matirato teithia na Gen Z tondu miaka iri ni athira tafadhali ajia iwira wa ku recall na no demohe recommendation andu aya 48 makoro maria mbere kuinukio tugetere 2027 Gen Z recall these legislators they have failed us totally. Thank you muno Juliet na thank you muno makiria timu yothe aria mugugiukite Evans Shoba kuma okuine ngatho thank you muno Patrick Mutahi murimi kuma kuria county-ini ya Nyeri Juliet ne ngatho rondomwe na Gatiba kuma ikari wa kuria Gatundu Muthoni wa muiya kuma kuria Nyandarua ne ngatho na ningi ona igeranio no murehariria wega muno makiria ni undu wa arutwo ndirona mathaa maitu makinya muthia ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa kunyitanira na ithwe woni waku wothe ni twakorwo tukiwona undu mwena Max iria urahe thirikari ya Kenya Kwanza miaka iri kuma moya utongoria tugakihoka tugithie na mbere maundu no meguthie magiriire tafarira iria stabiririe ciambiririe na iria cigekinyite nuthu kana kuota cikorwo cikirikiririo ni njitagwo gathani wa Jehia na ngakwendithiria meraho miega ria kwa njitagwo Gicimo Joseph ugena muthenya mwega mohoro ni maracokereria.